Nake no kĩama Ngai aningĩire, agĩkorwo nĩ mũthũku. Ũyũ atũraga athiaga Mathare, atũraga anyuaga thigara na mĩraa. Tondũ ciana cia mahatha njiguaga kaingĩ nĩ ikoragwo mendaine mũno. Tondũ ndahereirwo Pumwani nĩ itumbĩ rĩmwe. Nĩ makuanaga mũno na tarĩu o mũthenya o mũthenya. No menye mĩaka ĩyo nĩ igana. Nĩ mĩingĩ mũno. Wanjĩra ĩtagwo Ũyũ David Muniu. Muniu? Ĩĩ. Wĩ mwega? Nĩ mwega mũno. Ĩĩ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Muniu. Brother yaku ĩtagwo atĩa? Your twin brother. Suleiman Polo. Suleiman Foro. Ĩĩ. Rĩu ora ũhoro waku ũgĩthũka atĩ wathire kũmwetha kũ? Mombatha. Wathire magũrũ? Ĩĩ. Thikũ cigana? Thikũ 7. Ya kanana nĩguo akinyaga. Ya kanana nĩguo akinyaga. E mũndũ mũnogu mũno. Rĩu nĩ wagwĩtĩire? No Rĩu wagwĩtĩire. rĩrĩa athire agĩthiĩ kũmũcaria rĩ, agĩtũraga kũu tondũ rĩu akũmũcaria muone ha. Rĩu hau no aririe kũrĩa atũraga kana kũrĩa akomaga. Ĩĩ. Wakomaga kũ? Akomaga nja, rĩu Mombatha andũ maikaraga nja. Akomaga nja. Kũrĩa ndeego irio nĩ akũrũ. Ndaga kũrĩa irio makanengera. We, okay. Twĩna mwanake wĩ haha ũgwĩtwo Muniu, na Muniu maciarĩtwo me twins 1981 na nyina e haha. Na acio rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Boro akĩũrire, Muniu wao nake akĩoya thabarĩ agĩthiĩ gũkĩmwetha Mombatha. Athiĩ kũmwetha Mombatha nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ onekana. Nake Muniu ngwĩciria nĩ athire akĩhĩngĩcanĩrwo nĩ meciria. Na nĩkĩo rĩu nyina e gũkũ na menake, na tũkehoka Ngai mũndũ ũgwĩtwo Boro nĩ ekuonekana. Suleiman Boro. Harĩa ũrĩa angĩkorwo nĩ ũratũigua please no nyende wĩyumĩrie. Mũthoni ikaraga na nyamũ ĩno tondũ rĩmwe nĩ gũkaga kĩũndũ. All right. Nyina wa Boro, ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, warĩrie your son, ũmwĩre twĩ gũkũ kwa njanjo. No tũtanathiĩ na mbere ra kũririkania mwĩroreri kana mũthikĩrĩria wa Kameme FM atĩ thĩinĩ wa Cheza Sita ũrĩa ũreka ũraihũra star 675 hash, star 675 hash, ũkarũmĩrĩra na makinya. Namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6 ũgaciĩkĩra. Icoke harĩa ha amount wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob na ciringi ngiri ĩmwe, maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. Kĩrĩa waigĩrĩra no kĩhũrwo maita na ngiri ithano cingĩhanana ciothe. Ĩni, maũndũ maku megũgĩkorwo makĩrĩ chonjo. Rĩu ta mũndũ ũgwĩtwo John Ndung'u akĩigĩrĩire ciringi kĩ? Aigĩrĩire ciringi 20. Na rĩu nĩ arahetanĩire ciringi ngiri igana rĩmwe all the way from Nakuru County. Ekĩrire 664124. Rĩu ndĩrenda ũhũre star 675 hash maũndũ maku magaikare makĩrĩ chonjo. Nyita ũgeni eroreri a tabarĩra ya njanjo, nĩ ndamona rĩu nĩ mwakĩhingũrĩrwo mũtambo. Nĩ njamba ici, mũndũ ũgwĩtwo Chano eoni, mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoro eoni. Gĩtoro nĩkĩ wĩna wasiwasi ũguo, wĩ sawa? All right, mbembe kwanyu nĩ irakũrire? Yes. Ũguo nĩguo ũgĩikaire. Ngũnyita ũgeni we mwĩroreri wa Kameme FM, I mean, mũthikĩrĩria wa Kameme FM na mwĩroreri wa Kameme TV. Asanti, asanti sana. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Na ũmenye atĩ nĩ mweri mwerũ wa July. Wĩtĩkie Ngai nĩ atwendete, no tũthiĩte oro wega. Nĩ kũrĩ andũ twambanĩrĩirie nao mwaka wa 2023, no matirĩ ho. No rĩu we, Ngai nĩ atũmĩte we ũrũge mweri ũyũ mwerũ. Mũthenya wa ira nĩ kũragĩire na accident njũru mũno harĩa Rũndiani. Almost 70 people nĩ kũratuĩka matete mĩoyo yao. Na rĩu we rĩ, ti kũhaka ũhakĩte Ngai. Rĩu ũngĩcoka ũhakane nginya nakĩ we? Na nginya muono ũkũheo. Koguo we ũgacokagĩria Ngai ngatho. Asante sana. Rĩu nani ũrĩa ndĩrenda we wĩke, nawe ndĩrenda ũgĩe na mbeca kĩng'otore thĩinĩ wa paybill number nĩyo 273939, 273939, account name Ndemwa K, amount ũgwĩkĩra igana rĩmwe, 273939, account name Ndemwa K. Tũthiĩ kwĩ nyina wa Muniu. Nyina wa Muniu, ndĩrenda we wĩte mũndũ ũgwĩtwo Boro waku, ũmwĩre we wĩ gũkũ na mwĩna brother yake. Okay. Niĩ Boro Sulaimani Boro, nĩ niĩ mami wanyu Mary Muthoni, na twĩna David Muniu mũrũ wa nyũkwa ndamũciarire hamwe mũthenya ũmwe. Nĩ tũkĩte gũgũcaria gũkũ gwa Kameme. Nĩ ingĩkũhoya harĩa ũrĩ, please ũke, tondũ wathire na ndiĩ kĩrĩa gĩakũrakaririe ũgĩthiĩ na ndũgacoka, na nĩ ngũcarĩtie mũno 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 nginya mocarĩ, nginya kũ, nginya kwa marendio na ndũrĩ wonekana. Rĩu nĩ ndĩragũthaitha okorwo nĩ warakarĩte ũke. Rĩu na ndwatigire baba wanyu akuĩte, nĩ ahurũkire, na mũrũ wa nyũkwa wĩtagwo Moses nĩ ahurũkire na Mike. Rĩu magĩgĩthiĩ ũguo, no we nawe ndiũĩ kũrĩa wagĩthire. Ingĩenda mũno wona waigua ũhoro ũyũ ũke, nĩgetha tuonane na twarie na wone acio angĩ magĩtigarĩte. Na nĩ ngwendete. Thank you. Ũcio nĩ wendo wa mũciari kuma ngoro-inĩ thĩinĩ, kuma ngoro gĩtina. Ũgwĩtwo Suleiman Foro, wherever you are, angĩkorwo nĩ ũratũigua, mamu wanyu akĩrĩ haha, mũnio wanyu e haha. Mũnio, ndũkĩre brother acoke na mũciĩ. Ngwenda ũcoke Suleiman Foro, nĩ niĩ brother yaku David Munio, ngũmicĩte mũno kuma twatigana na ndiciragia ũndũ ũngĩ, ndiciragia ũhoro waku ngamaka, tondũ ndikaragia ndĩ peke yangu, tũmenyerete gũikara twĩ erĩ, rĩu ngwendete mũno. Pole sana. Mũrũĩtwo nyina wa Mũniu na mũndũ na Voro. Nĩ warĩ na kairĩtu? Ĩ, kamwe tu. O kamwe tu. No karĩ oho. Arĩ oho. Rĩu ũtigĩirwo ũyũ na kairĩtu. Angĩ kũrĩ angĩ. O kũrĩ angĩ. Wĩyũmĩrĩrie oro ũguo, nĩ tũĩ mwana ũyũ Ngai nĩ ekũmũringaringa harĩa arĩ Nĩekũmũringaringa. na Amen. acoke. Amen. Githĩ tiguo? Ĩ, nĩ Rĩu egũcoka. mũndũ gwĩtwo Mũniu. Rĩu rĩ, ndenda wĩke ũguo ĩ, nĩ nderwo nĩ mũkũrũ ũrĩa kwahanire. Ndenda ũmenye mwana wanyu nĩ egũcoka. Kumanagia na ũmũthĩ wambĩrĩrie gwĩtĩkia ũguo. Githĩ tiguo? Ĩ, na nĩkĩ ũhũthagĩra mũno? Mĩraa. Na kĩ kĩngĩ? Na thigara tu. Mathĩnagia ĩ, na nĩ athũkire kĩongo. No mĩraa na thigara. Kĩrĩa, kĩanũki nĩ ũnyuaga, nĩ ũgucagia? Aca. Kanuthu nĩ ũnyuaga? Kanuthu nĩ ũnyuaga? Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda wĩke nĩ atĩrĩrĩ, we rĩ, nĩ mũtiarĩ twins? We wĩyũmĩrĩrie, na ũtige, na at least ũthiĩ ũgĩtigaga indo icio, tondũ rĩu nĩwona rĩu ithia itwarĩte mũndũ na thĩ ũguo, ũcoke ũhurũke na ti wega. Rĩu nake rĩu mũndũ ũgwĩtwo Boro agĩũka rĩ, akore ningĩ nawe ndũrĩ kuo, ningĩ nake ningĩ agũrũke, githĩ ndũkuona ti wega? Koguo ndĩrenda we wĩyũmĩrĩrie, ũthiĩ ũkĩrengarengaga. Thigara ũnyuaga cigana o mũthenya? Ta mũgwanja ũguo. Ndirakĩenda ũnyihanyihie, ũmũthĩ ũnyue igĩrĩ. Githĩ tiguo? Kamũgũka wambe ũnyuaga ũigana, ĩigana, ũrĩa ĩigana? Mũgũka ũnyuaga bagi igĩrĩ. Bagi Ndĩaga igĩrĩ. bagi igĩrĩ. Ndũkĩnyihanyihie rĩu at least ũgĩtindĩke kanuthu, kabagi kanuthu. Ũthiĩ ũtindatindĩkĩte ũguo ũtuĩke mũndũ smart. Githĩ tiguo? Nĩguo nake mũkũrũ ũtige gwĩkĩra mũkũrũ stress. Nĩ ma. Nĩ wagĩire andũ? Aca, ndirĩ. Ndũrĩ? No ndĩ mwana ũmwe Mombatha. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, rĩu wambe wapunguza indo icio rĩ, tũcarie mũndũ. Githĩ hau ti hega? Alright. Nyina wa Mũniu, ndĩrenda wĩke ũguo mumagare. Nĩguo. Na niĩ njũĩ mwanake ũyũ nĩ agũcenjia. Nĩ egũcenjia. Nĩ agũcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda mume, nĩ ndĩcoka ndĩmwarĩrie, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa riboti njega. Mũngeithanĩrie kũrĩa Utawana. Nĩ ngũgeithania. Thank you. Nĩ handũ hetagwo atĩa? Hetagwo rĩrĩ, MC. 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 All right, thank you. Ũcio nĩ nyina wa Mũniũ na mũndũ ũgwĩtwo Mũniũ, maretha mũndũ ũgwĩtwo Suleiman Boro. Suleiman Boro, agĩkorwo nĩ ũratũigua, ũcoke na mũciĩ, nĩ wetereirwo nĩ mamu wanyu ona andũ anyu. Gĩtoero reke andũ acio moime na ũndehere andũ acio angĩ. It's very sad. Ndũraga njiguaga atĩ ciana cia mahatha ũngĩcitigithũrania kwanja arĩa especially rĩrĩa rĩ itumbĩ rĩmwe nĩ matuĩkaga affected. Ndiũĩ kana nĩ wona ũcio nĩ mũthuri mũgima mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero, no nĩwona nĩ araremwo nĩ gwĩka atĩ nĩ gũtuĩka stable nĩ ũndũ wa mũrũ wa nyina. Anyway, ciana nĩ Ngai ũkĩheanaga, tũtingĩkiuga atĩ no kaba, atĩ kaba ũkĩgĩa kamwe kamwe. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria o ũndũ wothe nĩ ũrĩ challenges ciaguo. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kamso. Alright, ndĩrenda rĩu we wĩbange thĩinĩ wa Cheza Sita, ũrahũra star 675 hash, 67 star 675 hash. Rĩu ũngĩcheza sita ma rĩu kĩrĩa waigĩra gĩkũhũrwo maita 5,000 hau hau, na draw ĩkagwo hau hau. Rĩu we ndĩrenda ũhũre star 675 hash, wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ gatagatĩ kemwe na ithathatũ. Harĩa ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ga 20 nginya 1000. Bas, na hwaĩ-inĩ nĩ gũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo usiku boost ĩ thaa 3 angĩkorwo nĩ ũgũthaka makĩria ma maita 3. Alright. Aya, tũthiĩte oro wega na ngakĩigua matũra maingĩ nĩ mbembe nĩ ikĩrĩ ngũrũ. Mũthoni kwanyu nĩ ũramenyire kana mbembe nĩ ngũrũ? Nĩ wega warĩrie mũkũrũ nĩ agũkwĩra. Chano kwanyu nĩ mũrahandĩte mbembe nĩ ngũrũ? Ĩni, ĩtawa katumani eh? Ĩ katumani ĩkũraga na mĩeri ndĩkinyagia 3 biũ. Ona gwitũ nĩ kũrahandĩtwo katumani. Alright, tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make. Na rĩu we ndĩrenda we ũikare wĩ mũndũ gĩtonga, wĩkore wĩ mũndũ mũtongu, wĩna mbia, ngwĩraga wĩna mbia ũrĩaragia andũ makaigua. Wathamara biũ biũ, ĩgũthamara, wakorora magetĩka. Wakorora mageka atĩa? Magetĩka. No he hĩndĩ ũngĩkorora ũtarĩ kĩndũ werwo mũndũ nĩkĩ, kaĩ wĩna corona, ndũnyue maĩ ma ndimũ. No mũndũ ena kang'otore, gũthamara ũtu ũkaigua ithe waku ĩ, ũkugaga atĩa? Kana tiguo maitũ? Mũndũ ena kang'otore githĩ ndakoragwo e sawa? Ĩĩ. Ũhoro waku? Ti mũru. Alright, we ndĩrenda gũgũbanga we ũrathikĩrĩria na we ũranjĩrorera thĩinĩ wa paybill number nĩyo 273939. Account name ũkũnyandĩkĩra Ndemwa K. Paybill number nĩyo 273939. Paybill number nĩyo 273939. Account name Ndemwa K, amount ĩkĩra 100. Ngĩcokeria ndĩroka kũgweta andũ arĩa rĩu mena bonuses ciao cia 60,000. No ririkane arĩ mũico wa mweri ũmũthĩ, mũndũ wa mũico mwarĩthi na 500,000 Kenya shillings, aya angĩ 10 nĩ 350. Paybill number 273939. Mũthoni twĩ sawa? Maitũ wĩ mwega? Ĩĩ. Ũhoro waku we wĩtagwo ũ? Margaret wa Mbũi. Eh? Margaret wa Mbũi. Margaret wa Mbũi. Ĩĩ. Kuma kũ? Mbuci. Gĩta Mbuci. Mbuci nĩ twokĩte kanitha-inĩ wa PCA hĩndĩ, no kanitha-inĩ wa Catholic. Ĩĩ. Ĩĩ, kwarĩ na harambee. Ĩĩ. Na ndonire gwĩ kũndũ kwega, kũndũ Na gũthaka. ngĩigua. Nĩ waiguire? Ĩĩ. Ndaiguire harambee. Rĩu rĩ, ũyũ mwĩ nake nũ? Nĩ mũirĩtu Wĩ wakwa. mwega? Nĩ kwega biũ. We wĩtagwo ũ? Tabitha Mũkami. Tabitha Mũkami wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Na tondũ nĩ ũrokirie mũkũrũ tene ũguo rĩ, nĩ kĩ? Nĩ my brother tũretha. Brother wĩtagwo atĩa? Eliud Mwatha. Eliud Mwatha kuma kũ? Kuma Gĩtambuci. O kũu Gĩtambuci. Orĩire kũ? Athiĩte Naikuru. O mĩthũkũmĩre-inĩ? O mĩthũkũmĩre-inĩ. Ĩĩ, kuma hĩndĩ ĩyo ndacokire. Mwaka ũrĩkũ? 1999. Mwatha ngwĩciria nĩwe mũkũrũ gũgũkĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Nyina wa Mwatha? Ĩĩ. Rĩu kahĩ gaku rĩ, korire 1999. Ĩĩ. Nĩ ahikanĩtie? Aca. Ĩĩ. Nĩ arĩ mwanake. Rĩu athiĩ Naikuru wĩra rĩ, nĩ okaga gũkuona? Ndarĩ acoka. Koguo athire na Ĩĩ, agĩthiĩ. athiĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ acoka. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ gũtiakĩrĩ na thimũ ici cia guoko. Ĩĩ, gũtiarĩ. Ciarĩ o mbuthi. Ĩĩ, gũtiarĩ thimũ. Na andũ no kwandĩkanĩra mandĩkanagĩra marũa, okorwo nĩ ekwandĩka marũa kana agagĩtũmana. Ĩĩ. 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 Athiĩ ndwacokire ũkaigua Na ũhoro wake. ndatũmanaga. Ĩhĩ. Hĩ, nĩwe warĩ mũkũrũ biũ kana? Ĩhĩ, harĩ ũngĩ warĩ mũkũrũ. No rĩu nĩ akĩburũkire. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu Eliud Mwatha athire. Na nĩ mũndũ wamũrakarĩtie mũciĩ? Aca. Gũtirĩ mũndũ wamũrakarĩtie. Akiumagara. Alright, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Eliud Mwatha, kwao nĩ kũrĩa Gĩtambuci. Gĩtambuci ĩkoragwo nĩ Nyandarua. Alright. Na kuma 1999 mũndũ ũgwĩtwo Mwatha Eliud ndarĩ acoka. Na nyina atũrĩte arĩ ona kĩeha. Baba wao eho? Ĩĩ ho. Ĩ mũciĩ. Mũramwĩrĩte nĩ mũroka? Ĩĩ. Na ndwatoĩ. Arega gũkũrehe nĩkĩ? Ndangĩrahotire gũka tondũ nake ndaigua wega. Ndaraigua Ona wega. ndũra nĩ mũtwara thibitarĩ karau. Nĩkĩ gwathire? Naga nĩ thakame. Kũhaica. Ĩĩ, na ngoro. Ĩĩ. Ĩĩ, Ĩĩ, kana no ũndũ wa nginya iũndũ ici. Tũtingĩmenya. Ĩĩ. Rĩu kwenda kwĩra ithe wa Mwatha eyũmĩrĩrie. Ĩĩ. Na uge ndegũkua nĩ egũtũra muoyo. Nĩ egũkua. Rĩu rĩ, ndĩrenda warĩrie kahĩ gaka gaku. Ĩĩ. Mbica nĩ ũgũkĩte nayo? Ĩĩ, haha. Ĩĩ. Gĩtoero nĩkĩ kĩratũma njoke kĩrathi? Kana nĩ waneo mbica ya Mũthoni? Ta nengera kairĩtu gaka getagwo Mũthoni mbica. Sister ya Mwatha? Ĩĩ. Ĩha mbica? Nĩ ndaneana. O, nĩ waneana? Alright, mbica ya Mwatha angĩkorwo gĩtoero Na wamĩamũkĩra tũharũrũkĩrie, angĩkorwo ĩ kũrĩa igũrũ, tũharũrũkĩrie mbica ĩyo nĩguo tũkorwo tũgĩtũma ndũmĩrĩri ĩyo. No in the meantime, nyina wa Mwatha, ndĩrenda warĩrie mbica nĩ ĩgũka, nĩ ĩraharũrũka. Alright. Ah, nyina wa Mwatha, ndĩrenda warĩrie Mwatha. Ah, ndona Mũthoni tarĩ gũthiĩ athiĩ kũhang'a ũhoro wĩgiĩ mbica chano. Ndenda ũmũrĩke ah, mbica nĩ wayo, mbica ĩyo nĩyo nĩwe ũrĩa wĩ harĩa thutha, nyina wa Mwatha. Ĩĩ, nĩ. Nĩwe ũcio. Ĩĩ. Angĩkorwo Eliud Mwatha nĩ ũratuona na kana nĩ ũrona mbica yaku, nĩwe tũretha oro rĩu, mamu wanyu e gũkũ, na angĩkorwo harĩ ũndũ wa kũrakaririe andũ, mũndũ nĩ gũcoka macokanagia ndundu makakĩaranĩria, kana tiguo? Nĩguo. In the meantime, mũndũ ũgwĩtwo tagwo atĩa, mũndũ ũgwĩtwo Chalo, thank you so very much. Nawe ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa paybill number itũ nĩyo 273939, account name Demo K, 273939, account name Demo K. Hau nĩho kĩng'otore gĩaku gĩkĩrĩ, 27 39 39, account name Demo K. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa nyina wa Mwatha. Ndĩra warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mwatha, ũmwĩre wĩ gũkũ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ. Alright, warĩrie mwarĩrie ũrĩ o hau. Rĩu Mwatha rĩ, ndũrĩ ndirĩ na ũndũ ndagwĩkĩte, no nĩ ndĩrakũhoya wĩ harĩa ũrĩ ũke, tondũ nĩ tũrabatara nĩwe, na nĩ tũrigĩtwo nĩ kĩrĩa gĩatũmire ũthiĩ na ndũcoke. Rĩu nĩ ndĩrakũhoya wĩ baba, ũringwo nĩ tha ũke harĩa gũkũ mũciĩ, tondũ nĩ tũrakũbatara mũno. Ona ariũ a nyũkwa na ariũ a na ariũ a nyũkwa nĩ marakũbatara, no nĩ marigĩtwo mũno nĩ kĩrĩa gĩatũmire ũthiĩ no kĩrĩa gũcoka. Rĩu nĩ tũrakwĩra ũke, tondũ nĩ tũgwataire, na woka nĩ tũgakena na tũgũcokie ngatho. Eliud Mwatha, nĩ ũrarĩrio nĩ mamu wanyu, no korwo nĩ niĩ we no gwĩcokera na mũciĩ. Mũndũ gwĩtwo sister ya Mwatha. Yes. Ko tangĩikio mũhwa? Eh? Ko tangĩra Mwatha o kaũndũ tu? Eliud Mwatha wa Kimani kana mwana wa Kĩhiko, no ngwĩre wĩ my brother, ũcoke mũciĩ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ũcoke mũciĩ, tondũ tũkĩte na mami gũkũ nĩgetha tũgwethe. Ona baba araugire ũcoke mũciĩ, ona angĩkorwo hena ũndũ ũngĩkorwo wakũrakarĩtie wothe, nĩ tũkwarĩrĩria, na akauga igai rĩaku rĩrĩ oho. Koguo Mwatha, coka mũciĩ nĩgetha nginya aciari magĩe na thayũ na nginya mahone ngoro ciao. Asante. Ithuothe, coka mũciĩ. Asante, nyina wa Mwatha. Ngai arokũgiria maithori macio ũrarĩra ma kĩeha, ũrĩrĩra ma gĩkeno, Nĩguo. atĩ nginya igai rĩake nĩ mwarĩigire. Ĩĩ, tũrĩigĩte. Ĩĩ. Alright. Ngai ũcio ũringaga ciama arokũringĩra kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ, rĩu rĩ, ũthiĩ ũngeithanĩrie mbuci. Mbuci nĩ kĩmũhandĩte? No waru na njũgũ. Ĩĩ, no kũu gũtihandagwo mbembe? Nĩtũhandaga. Igaikara mwaka mũgima. Ngai aromwĩka wega na arehe Mwatha na mũthĩ ahone. Mwene ndamũgeithia mũno. Ĩĩ, gĩtwaro nyumĩre na andũ aya na mbica nĩ yoka ya Mwatha. Ah, ũmũthĩ ũgeretie mũno. Ah, ũcio nĩ nyina wa Mwatha na sister ya Mwatha. Nyina wa Mwatha, nĩguo kuma o ũguo rĩu nĩ twambĩrĩria wĩra, ũgĩe na wĩtĩkio. Na rĩu ũmũthĩ ndĩrenda ũthiĩ, kumanagia na ũmũthĩ ndĩrenda ũgĩe na hinya, ũthiĩ wĩhandĩte. Ĩĩ, nĩ mwĩrĩ wa nĩ mahĩndĩ marehire thĩna. Ĩĩ, Ngai arokũhonia, nĩ tiguo? Thengiũ mũno, nyina wa Mwatha. Amen. Rĩu ũcio nĩ njenga, ndehera mũndũ ũngĩ tũkorwo tũgĩka atĩ ũcio nĩ nyina wa Mwatha na Mũthoni. Wĩ sawa? Nĩkĩ kĩratũma ũikare wĩ e sawa mũndũ ũyũ? Ĩĩ, no nĩ mwana mwega. Ĩĩ. Na Mũthoni twamũrathĩra, Ngai aromũrathima na mũtakaya. Ĩ tiguo? Ona he ũngĩgĩtwarithia Mũthoni ndũngĩthũa, na wĩmenyerere ndũkanariganĩrwo nĩ gakari. Nĩ ndagũra gakari gakwa ka mbere, ndariganĩirwo taũni na ngĩingĩra matatũ, tondũ ũndũ ũcio ndwarĩnjicĩte meciria-inĩ makwa. Ĩhĩ, no rĩu ndĩ matatũ-inĩ ngĩcukũrwo tũbica ũguo rĩ, ũrĩa mũndũ amboeka ũkaingĩra ngararĩ-inĩ ngĩona gakari, ndaumire na bunjo nene mũno. Ngai witũ akĩrĩ mwega na ngĩthiĩ ngĩkagĩra. Na nĩ tondũ Ngai, he rwĩmbo tũiguire rwa DK Karanja rũroiga atĩ Jesu ũcio ndandigire harĩa angorire. Harĩa Ngai agũgũkora thaa ici ndagũgũtiga ho. Na mũthiĩ mũikarĩire oro harĩa na mwene ũhoro aikarĩre gĩtĩ kĩrĩa, ũcio ũngĩ aikarĩre haha ũguo. Mũcoke rĩu ũguo nĩ mũgũceterwo microphone. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega, Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 273939 account name Ndemwa K, amount wĩkĩre 100. Ũmũthĩ nĩ mũico wa mweri, mbeca ici no nginya ũrĩthiĩ nacio maũndũ maikare me mega. Mweri ĩmwe ũyũ nĩ kuga nĩ end month na tũkambĩrĩria mweri ĩmwe. Chalo mũrĩ arĩhe inyuĩ? Ah, ndũkamake, citũ tũtiendaga ciũke tene. Alright, ndĩrenda we wĩbange na mbia 27 39 39 account name ũkwandĩka Ndemwa K, amount wĩkĩre 100, 27 39 39. Alright, 350,000 Kenya shillings na wa mũico ũmwe 500,000 tondũ nĩ mũico wa mweri. Rĩu rĩ mũrĩega inyuĩ? Tũrĩega. Nĩkĩ mũrahana ta mũrahanana? Twĩ sisters. Mwĩ sisters. Rĩu rĩ we wĩtagwo ũ? Florence Wambui. Kuma kũ? Embu. Na your sister etagwo atĩa? Diana Wangui Maigua. Diana Wangui Maigua. Wangui Maigua. Ĩĩ. Inyuothe mumĩte Embu? Aca. Niĩ njikaraga gũkũ Nairobi. Ĩĩ. Oh, we nĩ kũhika ũhikĩte Embu? Aca. Nĩ biacara ndutaga. Ũthiĩte gĩbiacara? Ĩĩ nĩkĩo itarakĩigua tondũ ndũraria ta Mũembu. We nawe mũndũ ũgwĩtwo Wangũi rĩ, ũikaraga Nairobi mwena ũrĩkũ? Njikaraga Prudential, ĩrĩ next to Buruburu police station. Ĩĩ, ĩyo ndĩkoragwo ĩkĩgweteka mũno. Rĩu rĩ, Prudential no kwega? Ĩĩ nĩ kwega. Haya. Rĩu rĩ, nawe Wangũi rĩ, nĩkĩ kĩũru? Nũ worire? Nĩ mwana wakwa. Mwana wa Wangũi? Wa Wambũi. Wa Wambũi. Nderwo no, mwahianyũthi kana wanjĩra wandĩka hikuna. Oh, kuna accident just past Roysambu kwa highway towards Ruiru. Koguo we ũrathiĩ Ruiru ũmenye kwĩna accident njũru mũno harĩa Roysambu, nĩ nderwo nĩ wahianyũ. Alright, rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Wambũi, mwana orire etagwo atĩa? Bramwell Ndung'u. Bramwell Ndung'u. Ndung'u. Ndung'u orire rĩ? Ndung'u orire 30th January mwaka ũyũ. 2023. Bramwell nĩ arĩ mũndũ mũgima akĩũra kana? Arĩ college. Nĩ mũgima tondũ Ũcio nĩ mũndũ mũgima. Nĩ mũgima tondũ nĩ muoyi kĩbandĩ. Athomagĩra kũ? Don Bosco Technical Makuyu. Don Bosco Technical Makuyu. Ĩyo ĩsponsagwo nĩ kanitha wa Catholic. Catholic, Nĩ ambũndaga kũu? Ĩĩ. Thĩinĩ wa thukuru hostel. Athomete mĩaka igana? Ndathomete mĩaka, ndamũtwarire Friday. Ngĩũka Monday kũrehe mĩgutho ya kũmuongerera, ngĩkora ndarĩ kuo. Njũrie kĩũria. Nĩwe wacagũrĩte gũkũ? Yes. Twarie ma. Ĩĩ, plumping. Nĩwe wacagũrĩte? Ĩĩ. Na kothi nowe wacagũrĩte? Nĩ wacagũrĩte. Karĩ kĩ gwathire? Tuge tũkĩanjia mwaka. Mathi nĩ ahurũkire. Na Mathi ahurũka rĩ, mwana wakwa ndonire nĩ ambire gũgũkira kaũndũ. No akira rĩ, ngĩona nĩ acenjia kaũndũ, ũrona nĩ akira gũkira gũkira, no nĩ aragia. Koguo nona no nginya ndamũria, ngĩmũhoera rũtha 1 week, ngĩmũria bado utaenda shule? Akĩnjĩra nitaenda. No nĩwona ndarĩ mũchangamfu ũrĩa akoragwo e mũchangamfu, rĩu ngeciria no ũkorwo nĩ ũndũ wa mama. Koguo ũhoro wake wa kũhingara wambĩrĩirie kũhingara mũkũrũ akua? Kana nĩ ahingaraga mbere? Mũno gwĩkũkira, mamu athiĩ nĩ kwĩ kaũndũ akirire. Oh. Haya, rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ, ndona Wangũi nĩ oka gũthoma mohoro. Na Wangũi oka gũthoma mohoro rĩ, nĩ tũgũkorwo twĩna ihinda rĩngĩ rĩa gũcoka. Na ngwĩciria mwĩna mbica yake? Ĩĩ, twaheana. Nĩ mwanengera gĩtoero? Gĩtoero ta maka nĩwe ũyũ? Live. Eh, tene etagwo gĩtoro tũkarigwo rĩu kana no gĩtoro tondũ arahanaga namba ĩmwe. Eh, arathirĩte ta mũiko wa ngima cia njera, no rĩu Ngai nĩ arathi rĩtwa rĩrĩa mũndũ eĩtaga nĩ rĩmũhanaga. Mũndũ gwĩtwo ũrĩa nĩwe ũrĩa Bramwell. Yes. Bramwell nĩwe ũrĩa ndenda wĩke ũguo ĩ kamũire wa ngũi arĩkithie tũndũ areka ĩ warĩrie Bramwell na twĩ na mbica, we have the details. Twanjie wĩra, arĩria Bramwell ũmwĩre wĩ gũkũ kwa njanjo acoke mũciĩ, na angĩkorwo he mũndũ muonete amwĩre acoke. Bramwell, ndĩ gũkũ kwa njanjo ngĩkwĩhoya ũcoke mũciĩ. Angĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩirie nĩ ũgũtwara thukuru na ndwendaga, coka mũciĩ tuone ũrĩa tũngĩteithania, na nĩ nguoheire na ũnjohere marĩa ingĩkorwo ndakũhĩtĩirie. Alright, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bramwell, na Bramwell mamu wao e gũkũ. Bramwell, angĩkorwo nĩ ũratũigua na he kaũndũ wa gweta very important, angĩkorwo nĩ wamũhĩtĩirie wa kũmũtwara thukuru, reke twarie ũhoro wa matata wa kũrĩa buruburu. Ti wega kwaria. Ĩĩ, nĩ ma. Bramwell rĩ, nĩwe wecagũrĩire thukuru rĩ kana kaba kwaria? Ah, rĩu tondũ niĩ ndĩ gũkũ Nairobi rĩ, na nĩ ndaiguĩte auma cukuru, mami wao nĩ akiugaga akĩmwĩra ahurũke kahinda keho agĩciria nĩkĩ angĩenda gũthoma, na nĩ ahurũkire ona akĩmũtwara kinya agĩthiĩ driving na agĩgĩcagũra. Rĩu nĩ ahurũkĩte kũigana Koguo in short, warĩ wendi wake. Warĩ wendi wake. Ngeciria athiĩ ona haha rĩ mbere. Harĩ ũndũ hathire gatagatĩ gake na cũcũ wao, na Ngai na Ngai no agũgĩteithia mwanake ũyũ harĩa arĩ, acokie meciria na Na nĩ tũkũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu wĩra nĩ Amen. twawambĩrĩria. Amen. Koguo mũthiĩ mwĩna wĩtĩkio, ithuĩ rĩu wĩra nĩ twawambĩrĩria. Part yanyu nĩ mweka, part itũ nĩyo twatigwo nayo. Koguo ndĩrenda mume nĩ mũkuonio nĩ gĩtoero ũrĩa mũgũthiĩ, na tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩmũhe good report. Thank you very Mahoya much. na mũndũ ũtegũtiga. Tũkũmũiga mahoya-inĩ. Thank you and God bless.